Mike. Happy New Year, I've not seen you. Happy to see you. Boline okay no. Boline toka kuona tondu kwa kinya marwa. Izo sisi. Hapa imetoka kwa God. Aiko marwa maimete kwi Ngai no muhaka nyambe mbere ya igwe. Nyambe jigwe tondu uyu no eciria anyone is God. But I've come to confirm. I'm to really confirm. Happy to see you. Thank you. Good to see you. Mitandao-ini urona andu magitrend na ndungiaria. Ni ngirite ki. Ukirite niki na ni ukona mundu uyu. Muthuri uyu imite uyu. Gathembera. Ndio uyu. Oh, you're putting this. Thank you, Bruno. Thank you. Mama fuatete. Uko sawa? Mchungaji ni agikinyire. Eno ni hetirwo mburi. Ndakona. Rajiri kuhete. Mheshimiwa ni uri. Ino rajiri kuheto ira. Thank you for coming. I'm happy ni doka ona mwaga kunjitari I have to do this. You know why? Todo online maroiga atiriri there is mudrume wina mburi nena marua kuma kwi Ngai gutire hindi marua mangirehwo kameme moimite kwi Ngai Ngai ambe agutumire we atagereire kuri nie. He's a God of order. Amen. Ni God of order. Tondu we wira waku ni gutucanjamura na tugacanjamura na gutuwe cai ni mwena mundu uyu kwanja eka kubai kubai umuthe angeitawa Tigirire mburi matikahanane. Just toka. You know now ni undu wa kugitira kambuni ri tutingieterera anyone bring to danareherwo riri mundu wakwa chef ndanareherwo marua ni andu ati moimete kwi Ngai maingi muno kameme na mundu agoka koiga ni Ngai umutumite naki riu ngihoya Ngai atiriri because I'm the gospel presenter we Ngai ukariria ngoro yakwa andu matanoka nigetha tutikahenio tondu ndanerwo ko ndurikira gitambaya tutikaigwa mahoya maku oko ni wikira mubuto Ngai ndaigwa mahoya ma oko ni wikaga riu ri kona Ngai ndukinjaririe so my concern was kuja tugoje mbuzi cha kujiongereza mwathani amba unjaririe na undeithie riu ni njukire tene ndoka kuona mudrume uyu ni uyu wi haha na bisha ena bisha ndage is a good one ndeke ru ni mureha nagetha go introduce re kuri mundu mburi yaha ora mburi yake ukana mburi unyite akioka nayo na ndagika twendio menye ndora studio tondu athikiririo na matirathikiriria Dibul maretia mburi yako ndagurathi Ino ni ahumuka ru ni gutu. ni ari akinya mugete na riu ni ndaria na bisha ni kuringikite ni ageria no na wira uria murutaga muriende muno. Look at this now. Riu ri mburi nyita mburi nyokota kunyita ri Ono ya baby tu mburi. Ono ya virgin. Na ni mburi virgin. Ni virgin. Ndukoria menyekaga atia riu uyu ni baby top. Thank you. Ni wakena. Good to see you. Thank you. Yeah. Good to see you. Safari ya tikugatu. Asante. Na baruga mburi orete muhigoro. Ni kuringika. Fanta ukuka nayo. Kama ndarathikiririo kimecambia. Kama wecambiki itu Muno makiri. Nice. Ona ni wandikite horo guku. Ona kinya mbica yaku aya. na ni ndarangi nake na tondu ndaria ri ti andu maraiga ate okana marwa moimite kwi Ngai apana kinya marwa maku ni thomete ni mega ni ndathoma amen mudrume uria kia akwira ni gukwira everything not ti ndagika eno tondu twi wira na na student no ni tuguthikiriria uria wothe urenda riu in a nutshell ni undu wari othe mathikiriirie na mafans na ndio wa mafanza itu maratwira mburi yo ni itu o ni mukire tuguke mwena uyu andu mafanza me mwena uyu magirire mburi marehete thina muno ndikarero kindu gitari kiega ni mokire gukinyira uhoro mutire kwanza maronire rangi uyu marauga
rangi wa Erosha. Erosha. This is why I love this. Ende ngioka na ka green. Ora gitu tiwenda. Rangi wa nyamarĩtie thikĩrĩria. Ni wake na wamwona. No makiria. Nginya we. Mokire kurora niki giokire. Ni mburi kinyete. Riu baby top ni wamwona. Uyu ni wakoragwo akioneka haha. Riu nie nwe ndimuhunjia ndikiona tiga kuoha. You are not 50. Nie ndi na miaka 50 na makiria. You are young. Ngegwira nduri hindi ungihumba ta nie. Ka hivo. Na goko na niwona ni mutarukire. No Gen Z. No Gen Z kiplan. Twa Gen Z ni gwenda kigo kimwe tu ukumwira kimwe. Tukiririe mburi irendo atia. Tondu maundu macio mangi urenda ri ni maingira ni wadariria. Na ni andariria horever. Ni andariria. Mashabiki ni mokire. Ni gukwenda. Wagithia kia embu. Mokire. Marauga kwanza ni aba muthendeko. Ate nyamu ni aba muthendeko. Mheshimiwa. Adere takeithia mburi. Etwire. Chef seriously. Eithia mburi. Eketwire. Na nĩ mbũri virgin ĩno. Ni mburi Rĩu virgin. arehe mbũri tũtukanĩtie. Au horo wa mwĩra kwenda guaguo rĩ. Mbũri no ndiũĩ. Nĩ mbũri theru. Okay. Arehe kĩndũ kĩega kuma Embu. Na gũkĩte magũrũ. Twambie thabarĩ o Jumatano. Thaa kenda cia rũcinĩ. Rĩu tũroka tũkĩraragĩra. Tũkĩraragĩra. Na finally ndakinya. Kũrĩa no he mũhunjia andũmire message akiuga atĩrĩrĩ. Mbũri ĩno yakinya Montezuma no ĩkũhurũka. No ĩkũhurũka no Montezuma ĩkomie kũu ũguo. Na ndamake sure ndakinya Montezuma ndahũra mbica na ndĩmũrĩ nĩ ahĩtũka. Rĩu nĩ ahĩtũkire thaa ici Nairobi. O araugĩte nĩ gũkua. Gĩkua. Mwathani ateithirie nakua. Nakua nĩ Rwangai. Yeah. Okay. Na rĩu Wewe mũtungatĩri. nĩ mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Yeah, stop sauti cia. Oh. Wewe. Urutaga kũ? Ĩkomecambia. Mwĩrĩ acone. Ĩmũrũmire. Hutagia na ministry ĩtagwo Light of the World. Ministry kũrĩa Embu. Nĩ mũtungatĩri kũu ũguo. Ũrerwo coka thutha stage andũ mone andũ. Ndũmareire thĩna ĩ. Nĩ mũhunjia kũu ũguo. Na hutagia ndĩ mũhonoku. Tondũ nĩ kũrĩa ahunjia aingĩ marahunjia matarĩ ahonoku. No nĩ ndĩ mũhunjia wakiũkia Ngai o mwega na hunjia ndĩ mũhonoku. Na still ndĩ mũthuri. Ona hau niho ngwambire gukinyira mbere. Nĩ ũhikanitie. Ndĩ na mũthuri. Na wĩna ciana. Hau nĩ hamba twatheria ũhoro. Okay. Okay, good. Yeah. Rĩu rĩrĩa thabarĩ rambire rĩ rĩu nĩ ngũkinya gũkũ ndahoete mũno nĩgetha Mwathani ahe tu hinya nĩgetha nginye gũkũ ũguo. Rĩu ndakinya mũrigo nĩguo ũcio na mara makũ nĩ mamayo ũguo. Wow. Yeah, marigĩtwo baby top. Tua kĩruba. Na nĩ mbacanjaga mũno na nginya kabisa gaku ũguo. Yeah. Na no niĩ ndetĩkĩrio kũmĩhingũra na nĩ ndĩmĩhingũrĩte. You know why? Ndamĩhingũra na ndamĩhoera. Tondũ nĩ ndĩndoka kuonwo nĩ mũndũ gũkũ akaruta mbaca no ndathire gwĩka ũguo kiuma mũhu maitho makwa makĩaga kwamba kuona. So I'm very careful maũndũ marĩa ũrareherwo because we care. Mũtumia ũrandeheire kaburana ka mwana ati kanidi akoire ati ero nĩ Ngai akarehe hingũke na niĩ ndirĩ mũhinge ndĩ na mwana na wenda no ũkũgĩa na ndenda ndĩndehaga Dr. Maina ona nĩ niĩ ngwĩrĩte wambe ũrũgame nĩ ũngĩgĩte angĩ koguo ona nĩ niĩ hingĩte koguo hatirĩ na kona so marũa marĩa mokaga from outside tũtingĩtĩkĩra woe anything that comes. Thank you for the love. Tondũ rĩrĩ andũ nĩ gwathũkire thikũ ici na ũthiĩ kũhingũra kĩndũ ũguo ũre maitho na ũmbũkĩrwo nĩ kĩndũ so macambĩki makũrehaga problem na tondũ ndũrĩ na maguta marĩa twĩ namo rĩ maigana mekũrĩa thĩ biũ. Oi Ngai makwa nĩ mati ndona hingũre na makwa makũgitĩre. So the letter is genuine. It's genuine love. It's genuine love. Na ti manene na no nyende wone tondũ ti hanene tu just mũndũrũme arenda gũteithia ũndũ just see it. Ndarĩ mahũa marene na nĩ ndathoma. He's genuine. Aya nĩ ranungira na gũkũ kĩrĩa. Kaĩnya kaĩna ũkaraikũ. Na ũkaraikũ. Nayo. Nĩgũra nayo. Unaniangalia. Unasikia venye wanasema ati wewe mbũri nĩ twagũkania. Thank you. Yeah. Ona gwĩciria kũma type na kwaga kwandĩka rũgano rũnene rũu rũngĩ nĩ rũrĩthiĩ. This is done. This is the done deal. It's done. It's a done deal. Thank you. This is done. Thank you. Thank you for the love. Wow. Thank you Kenya nĩ kũmũhanga. Thank you so much. Asante kora sana. kĩina ũkĩhagwo kĩina na wĩ mũhunjia atĩrĩrĩ mũndũ acai athiĩ kũhagwo ina na nĩ mũhunjia ina nĩ kĩna wĩ mũhunjia kwenda gũthũkia iromo. Ngai
Njĩra kĩrangenia atĩ mbũri ĩno ĩkĩnungira nĩ yakanio. Ena tũtaruta tũrĩa. Twa Castro Meat. Nĩmona wĩra wanyu. Thank you. Mũndũ ũyũ atũraga mũhunjia atũraga mũthikagĩrĩria nĩ amwendete nĩkaga atĩ arona the only way kĩndũ angĩkũhe kĩega nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩhutie. Ũngĩigua in the Bible kinya ng'ondu iria irutagwo magongona rĩ irutagwo iria itarĩ defect itarĩ na kaũgũ. Teno nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩku gĩtarĩ yakoma na mũndũ you know virgin meaning kĩndũ gĩtheru akũrehere rĩu thiĩ ũrore ibataro rĩa mũndũrũme ũyũ ona nĩ gwĩka atĩrĩrĩ tondũ ti ũhoro wĩ kũraihu. Brian wakwa kuoya kĩrĩa namba ĩno na ihenya na Stacy Brian reke thiĩ through you nĩgetha nani ona nĩ tona nĩ ndirĩ mũtheru mũno nĩgetha kĩrĩa ngwĩkĩra hau gĩtherithio kĩhote kũruta wĩra ũcio arenda. Okay. Wow. Now one of the days nĩ kũrĩtio ũguo ũrĩ mũrehe programu-inĩ ena rũgano. Njorua yako ena maũndũ agereire mũirĩtu wake wa wĩra akamũgũithiria mwana some years back mwana akathũka mũtwe ena mwana 13 years mwana ararĩra na ndũramenya ararĩra nĩkĩ nĩ rũgano rũrĩa he ndagĩka ĩno you know so ũkaigua karũgano na he has gone through so much. Kameme gaitũ ithuothe ũrĩ mũ host ũmũrie ciũria na tũmenye ũrĩa tũgũteithia. Rĩu ũyũ yakwĩra nĩ akwĩra nĩ wetĩkia ũguo nĩ gũteithia hau na no arĩ kũrehe studio. Haya nĩguo mũhoere maraiga atĩ nĩ makena hena mafans he fans ũroria. Thank you. Niĩ ndĩ fans njĩtagwo Moro wa Moro niĩ no njuge nĩ Ngai wa ndeithia anginyithia haha niĩ ndikũmenya kana kwĩna maũndũ no nĩ nguonete online no rĩu niĩ ngo ndĩhũka gũkũ Nairobi mũndũ ngũreheire kabai gaka gũkũ DSM njuge nĩ Ngai no ndikuga ndĩba namba ĩmwe ndikuga atĩ nĩ ngũkorera nĩ tũkwendete tũgũthikagĩrĩria tũkũigua. Thank you ona tũkũhũre rwĩmbo Gode muini rũi ũkũhũra wa Kiruba tondũ nĩ Ngai watũma nginya ta haha na ngeithania na mambo nĩ nguonaga online nĩ njangagĩra mũno rĩu no korwo Ngai watũma niĩ rwĩmbo rwakwa rũtirĩ rũigwĩka. Okay rĩu nĩ tũkũruoya ndagĩka ĩno tũkũruoya that's fine. Njeri wake nĩ tũmũiguaga marĩtwa manyu rĩu nĩ nguoya nyĩmbo cianyu right now tondũ ya studio na nĩ gũkinyĩrwo ndagĩka ĩmwe tu hoya ihoya rĩmwe ihoya rĩmwe wenda kũhoya mũnyitĩte guoko niĩ hingũre ritho rĩakwa no nginya na guoko gwakwa reke gũkorwo ho tondũ ra connect kuma Embu na niĩ mũtungatĩri wake gũkũ. Haya hoithia ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani ndagũcokeria ngatho wambe mwathani tũ wakũhotithia mwathani gũkinya thĩinĩ wa Kameme mũthamaki mwega ona gũcemania na Kiruba Jehova Ngai o tũra mwathani wanjagia mũthamaki mwega no rahe mwathani ũhoro mũcukumo mwathani wa gũcemania Jehova njiwĩre na wagithuma mwathani wa no rahe hinya mwathani no hoti mwathani wa kuma Embu mwathani nginya gũkũ mwathani na mũthenya wakinya mwathani ndagũcokeria ngatho mwathani ririkana nduga tena kũmwantu wa Kiruba mũthamaki mwega ũthi na mbere na kũmuongerera ngoro ya wendo Jehova mũthamaki mwega nĩ tondũ wegwire mwathani wendo wa rĩ nĩguo mwathani ũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe mwathani nĩ wega tondũ kwamũkĩra mwathani ona kũnyita wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. He's genuine. He's genuine. Amen. Thank you so much. He kĩndũ ũratũmĩrwo na nĩ arahe na getha ona ndũgathiĩ ngĩcoka studio. Nĩguo kĩndũ gĩa gũkũhe na getha ũcoke mangĩ mothe nĩ megwĩkwo. Rĩu ĩno ĩrenda kũrũria atĩ hiana kũrũria TV. Ĩno tũkũmĩrĩa ithuothe ndĩyo kana gũthĩnjĩrwo haha andũ aya matiga mamĩrĩa. Nĩgũthĩnjwo. Sisi ndũmũreke gũkiri andũ aingĩ megũkũ. Gũkiri andũ mathĩnjĩrwo. Mbũri nĩ ĩreire warĩ mwarĩ. Thank you mũno. Thank you mũno. Akei hũmũke thikũ igĩrĩ ithatũ ĩkarĩ o weekend. Ĩgũikara kũ? Nĩtũgũbanga na Joel. Ndingĩhota kwaria thaa ici tondũ ndĩ studio suite. Rĩu ngũgũtigĩra rĩrĩ ũgũtigĩra Kishwa Mso tondũ rĩu ningĩ nĩtũkwaga kũrĩha biru cia Kameme. Nĩ thaa cigana? Thank you. Koguo wĩ sasa no on behalf of Kameme FM igũrũ rĩa wendo ũrĩa mũtwendete naguo iga nĩ wega Ngai akũrathime akũgitagĩre na rathime wĩra wa moko maku. God bless you so much. Thank you. Thank you. So sisi wote tunagoja hii busi. Koguo Hannington usichukue mkiwa na Sami muifunge. Thank you so much. Nĩ wega. Na nĩkwenda yoho handũ hena kanyeki. Nĩkũbatara kũrĩa nginya nĩkũbatara kũrĩa. Ya. Thank you. Ero ha ndakuona kĩndũ. Okay, ĩna kĩomboyo. Mwathani. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ithe ndwakena rĩu. Haya, kabisa kaka. Igoya madharau ati turudi studio sasa tukadance. Somebody taking the photo? Yeah, they're here. They're live. Ya kabisa kaka ũguo aikare nako athiĩ nako. Onake athiĩ akaonaga kuna. Thank you. Thank you. Mũtũmĩra. Thank you mũno.
Thank you. Eno mburi mumenyerere ni ngeni Nairobi. Thank you. Thank you. Thank you. Ni muona mundu akienda gukinyira kirathimo kia Ngai ri athiaga na kindu. Andu maturaga matoe the secret. Mundurumio uyu korwo no thimu ahurite from Embu. Nĩangĩateithĩka aca no arerutĩra ara sacrifice nĩgetha akinyire kĩndũ rĩu ndĩna moyo gũteithia mothe mandĩkĩtwo niĩ nĩ njũĩ tondũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ ũyũ nĩ njũĩ ngoro yake she will help wenda gũkinyĩra kĩrathimo kĩa Ngai ĩka kaũndũ nĩkĩ wĩ nakĩo etha mbũri na walk ona ithuĩ twenda kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake nĩ twĩrutanĩriei na twĩrutĩre ngoro citũ twende Ngai tondũ Ngai nĩ arĩ tha na andũ arĩa ombĩte macio mangĩ nĩ Sunday. Asante. Thank you. This studio. Thank you. Rekei joka studio. Thank you media. Thank you media. Thank you my fans. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Here mama. Here. Thank you guys. Thank you. Happy New Year guys. Bye guys. Bye. Hoje que conta vou pode deixar todo desse studio. Ali na Kish, oyo Kish. Ya kujega. Bye guys. Yes, mwiroreri tuguo urakiona tukiri na mutungatiri uria arakorirwo agitrend kuma muthenya wa ira aumite itura ria Embu aroka maguru nigetha akorwo akirehera mundu gwitwo Baby Top mburi ino urakiona haha na ni wakiona video ya ran hau ni wakiona mundu gwitwo Baby Top ni amukira mburi iyo hena andu aingi muno marari concerned makauga he maundu maingi muno mekagwo Baby Top ndagakorwo akioya mburi iyo mafans aria makendete Baby Top no hena procedure yake huthika ni wakiona Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ni clarify na auga ni okire na aria na mutungatiri mbere ya Baby Top akoretwo akiamukira mburi ino na akimenya itanya riake na akimenya ona ake no mutungatiri koguo akimenya a clarify akiuga raini clear na mundu gwitwo Baby Top ni akiamukira mburi na tondu tukiri na mutungatiri ha reke tukorwo tukiaranirie nake atwire hihi a feel atia thutha wa matanya make makuna na Baby Top gukinyanira ni ambe atugeithia arabu wambe utwire ira tukitigana nawe uraire ko geithia andu aya. Wow, thank you mwiroreri wa Castro Media tonda mwitanyitago wa Rusia kana pasa wa Rusia kuma koritura ria Embu ndumire Embu o muthenya Jumatano rucini thaa 9 ndio ndambire thabari yakwa guka Nairobi ndine itanya gucemania na mundu gwitwo Baby Top wa Kameme na ndina kiheo giake kia mburi ni tondu he maundu ndirendaga ndina mbasa yake na tuka kwamukira mbasa na default mbasa ine na ni athi gucurikira na ndina witikio ugutona nake ri maundu macio me mbasa ine meguthithuru thabari yaku ira tukende kundu gwitagwo kura Kimbo na ni kuratukire ndi Kimbo na gwatuka ndi Kimbo ri ndona guthi na mburi utuku ni risike muno no ndunywo kana gutuke gundaiya maybe ngihoro ni andu gutukite gundaiya riu ndiretha handu ingirarira na ndathire gwa borithi kura Kimbo hau Ruiru na ndirama request na in fact ni mathi manyamuke wega muno andu borithi cia Kimbo na mutumia hau muthigari ndio ndarika rito riake mutumia ucio ni mutumia na Ngai na no njuge Ngai amurathime tondu ari ni handle vizuri sana na ngija marambire ha kurara ni hado safe hado ndahunya materezi ya ukomera yani nilikaa kama niko kwangu huko kwa polisi na huyo mwanamke huyo askari asubuhi ni yeye tu alikuja kuniamuza akaniuliza nafaa kwenda saa ngapi nikamwambia nataka kutoka kitu saa 9 hapo akaniambia masaa iko sawa na akanisikiliza mpaka kwa stage huyo askari so naona hii safari yangu ilianza na Mungu na imemaliza na Mungu so nikaanza safari kutoka sasa huko Ruiru sasa mpaka hapa Nairobi nimefika kitu around saa 1 asubuhi umekuwa ukingojea hapa Media Max kutoka saa 1 kutoka saa 1 nimekaa hapa nikingojea ndio nikutane na wakeruba wow finally nitwakiona ni tukuonire mukiaria na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri na mukiaragia uguo mundu gwitwo Baby Top agiuka hihi message iria ukwendaga gukinyeria Baby Top hihi ni urafeel ni yakinya na wafeel ati arire wakionana na Baby Top tondu ni uratwirire bado ona hado kado na ndumiriri we fan munene wake muno right Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nioka na twaranie nake tondu aroni ni ndungata Ngai iroka otoguo arike kuga ati manarehe ndumiriri nyingi ni mana ndumiriri anabii ni ingi mekungia mathara na riboti ni nyingi ciokaga koguo wa Ngũnjiri eugite kwamba kumenya riboti ile hana ni githonekana ikiria naguo wa Ngũnjiri Evangelist wa Ngũnjiri oka na ndamwira ni ndio na riboti kana riboti dia cio ni mana atuika kuhingura mbasa on behalf of Wakerumba na riboti ya mbasa inire ona ikiria
na nikio nginya aginya na courage ona yakona atirima mundu uyu wa Rusia ni mundu genuine na report ya embassy-ini report genuine na nikio nginya atuka gwita Baby Top gwa guo na atuka kwamukira mburi na mbasa yake so ni ndina witikio ati togwa kirumba ari na kanu gake atuka maundu macio me embassy-ini ni ekondiru namo na maundu mothe me sawa so thiini wakwa ri ndetikia maundu makwa makinyaniru hena andu aingi muno mageragia taringi gukinyira mundu presenter either ni presenter kana ni muini kana ona ni mutongoria na makaremwo na taringi mundu ena mateta make akaremwo gukinya kumukinyira hihi we ni wakinyira mundu gwitwo Baby Top riria urari thabari-ini yaku ya guka guku ri ni urari na riciria taringi ugeikara uguo ugeciria hihi ingikinya Baby Top arege kuthikiriria ni urari na riciria tariu ni ndira ina negative report ati no aikuthikiriria kana kumuona tondu undu uyu ri ni ngai ekire murigo thiini wakwa na ni hakwa ndagia kuregana na horo uyu no still bado cio ko no kana force nene muno ati lazima ni yende no nginyo thikundu kuri uguo na ria ndageria kuhoera undu uri ota mutumia uria worio ni ndugata ngai ri ria enda kurihiro thiri wa muthuri wake akuite ri akiuria ndugata ni ndu inayo ura ni guka nigetha hote kukinya kirumba ri nginya kindeithia no nyothi na kindu na nikio ndathire thoko ngigura mburi ndina witikia atiriri uguo ndaruta tondu githira kigongona ona gu sacrifice kuma Embu nginya Nairobi maguru koguo thiini wakwa ri ndina ndu ati no njai kumuona ndirari na sure bet ati no nginya ndimuone tondu ino ni thabari yambiro ni ngai na nima ni yarika na ngai wow riria turaragia nawe muthenya wa ira ni uratwiraga mutumia waku ndaramenyaga kana family yaku ndiramenyaga thabari ino uroire hihi tondu ni wa trend muno muthenya wa ira ri mutumia hihi ni arakurire thimu kana family yanyu marakwira niki turona niguo nginya thaa ici mutumia ndarahura thimu tondu mutumia ndakoretwo online tondu ndai na thimu ya online yake ni guthuka koguo ni report iko na report rita bandae na uhoro ni uko surprise kuri we no horo report ira chana atiriri no atuka successful wow that's very nice tondu riu urokire maguru na rwakinya hihi ndumiriri yaku yathirira au kana ugucoka maguru kuria umire ndigicoka maguru tondu uhoro urari guka maguru no tigucoka maguru uhoro wa guka maguru ugathirira hau uguo no ndigucoka maguru tondu kuru riu ni gwiteca kuria wow tukirikiriria ni mwarie na Baby Top na ni mwarangia hau taringi hena ciugo taringi utanahota kumwira ni njui ni akwirorera video ino ciugo ciaku hari Baby Top ciugo ciaku hari Baby Top tondu ri uma wira na uma na haraka na ni njui no ngona nake hindi ingi tondu heka rutaragia na Evangelist Wangujiri na ni njui nimekuchita studio ringi very soon tondu ukiuma muthenya wa mbere na ngai nathondeka ni abingwa murango ucio ni njui ni kwa studio ringi uringira Baby Top wa mbere ni kumucokeria ngatho ai tondu akunyamukira otaguga ni andu ingi muno meriagira mundu gucemania na tangathi kana gukira mundu fulani nondu ucio ukarema kana na wathi mundu ucio akakuigino no ni ndacokeria Baby Top tondu ndena igino ndigua kana ndirado ndi kumaira effect kuma muthenya wa mbere ni ronire thabari ino na ni makote makiaria horo ucio guo nima ndakere tondu wakwa mukira na kunyamukira ona kuthikiriria na ngai amurathime na mwike maundu mega wow thank you very much ni Joy Baby Top ni akwirorera video ino na tukiuge ati ugicoka kuri itura ria Embu ngai agutongorie na ugagikinya wina thayo merori otugithiaga na mbere ni twacoka twa confirm ati mundu gwitwo Baby Top apart from riu maundu maria kana ndumiriri iria akorehagirwo na uria tungatiri akwendaga maranirie twakiona ni amuikiria mbeca 50,000 na mundu gwitwo Evangelist Rusi Wangujiri acoka akimugurira ranji na kumurihira tigiti wa gugicoka kuria akiumite no nyende umaririe tukirikiriria niguo thank you muno ni tondu wa Evangelist Rusi Wangujiri na Baby Top ni tondu ihora rĩa ndai na thini wa mbasa-ini yo kana ndumire ndai nayo akiruma na tuka kumamukira na he support na ni ahe support ya 50,000 na Evangelist ni anyongera 2,000 cia tigiti na ranji koguo ndi mundu mukenu ni tondu ndumire ndai nayo ni amukiro wega na amukiro na ngoro njega na ndatuika wa gutithika o itina riu ni ikinya rimwe ndathika na makinya meri ni tondu haria ndarutwo ndingicoka ringi tondu ndaruta hau na ngoro na theru koguo wakirumba mwena Evangelist Wangujiri ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu ndamuthi na mbere na gutuika uteithio kuri andu ingi kuri ngoro nyingi haria nja na koguo ngai amara mipaka yanyu na asidi kuambariki na kupanua mipaka ya maisha yenyu koguo ngai amurathime na mwike maundu mega ni ta wa Rusia ndi mukenu thank you very much mutungatiri ni akwaritie na ni wauga ni wacokia ngatho ni mundu gwitwo Evangelist Rusi Wangujiri ni uguo mwaraniria
iciugo iria ungienda kwira Evangelist Lucy Wangũnjiri? Undu ringira Evangelist Wangũnjiri nie ni hinyihite muno ari tondu wa kunyamukira na ngoro njega na tutiana semania ringi na ndi mwana wa mitambi kuma tene tondu ndamego gutikira ndi primary school na uguo kari ni anyamukira na ngoro njega na ni kumonera raini ikiria tondu muraika wako na wake ri ni manyitanira na korwo araika ni maregana ri tutinganyitanira na nyamukira wega na mukira na thikiriria na he matu make otona ndaundiria mwathani atiriri mwathani korwo itikira ri uinami matu maku uthikiririe ngikaya riu nake Evangelist ri ni ahe matu make na athikiririe ikaya riakwa na ari amukira na atuika kunginyaniria he wa kirumba koguo Evangelist ngaya murathime na thina mbere na ngoro ya wendo. Wow, thank you very much. My fans all the muthoni wa kirumba aria makugaga ndukamukire mburi iyo ngwiciria hau ni hoka clarity njega ya mburi itanakinyira wa kirumba. Evangelist Lucy Wangũnjiri ni akorirwo akimiamukira na coka nginya bahasha yo amihoera tondu he maundu maingi mekekaga macio we ugwitigagira ukeciria ta ringi bahasha yo no ikorwo ikuite maundu maria makwa affect Baby Top in future. Koguo ngwiciria tukwamba turikiririe hau ihinda riri mwiroreri na ngucokerie ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kurumirira tabarira citu na ni ngamuhoya o ringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakoya subscribe na ucoke uhinye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kurorera. Ni Getoti Castro tumana mundu gwitwo Kish wa muthoni kuma kuria wa Kish Media tumane miri mwathi kuma kuria wa Kenya Central Media. Ginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana.